Itũra-inĩ rĩa Kĩamũcerũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira na aikari a gũkũ maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno thutha wa ũmwe wa ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge mwena ũyũ wa Bora wa Maranga gũtobora gĩthima kĩa maĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwaura atumia a gĩcigo gĩkĩ mĩtũngi ya maĩ kuma mĩgongo-inĩ yao. Wa Maranga nĩaugĩte thĩna mũnene wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthĩnia gĩcigo gĩkĩ kĩa Mathira umanĩte na ũtongoria mũru, na augĩte we nĩeharĩirie gũtangĩkĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ wona aiyũkia ũtongoria. Ndionete handũ hena mbũhũ orona ĩmwe harĩrĩirio nĩ mbeca iria tũraheo thĩinĩ wa Mathira, na kuoguo nĩguo ndĩroigire haha nĩtũrekĩrire ĩrĩa ĩgwĩtwo pilot project ya mbũhũ, na nĩyo rĩu mũrona haha ĩkĩruta maĩ na nĩgũtestwo ĩratestwo na nĩkĩo yonwo na ĩmenyekane. Nĩongereire kuga atĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ makoretwo magĩthiĩ thabarĩ nene gwetha maĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda kumana na gũtoborwo gwa gĩthima gĩkĩ. Andũ a Kĩamũcerũ no makene mena maĩ mao, kana nĩ atĩ andũ a Kĩamũcerũ? Na andũ a Kĩamũcerũ no makene ona magĩtuĩka ũteithio wa kũhe andũ angĩ maĩ ta Gĩkumbo na Karura na arĩa mamathiũrũrũkĩte itiati, kaĩ mũtakũmahe tondũ mwakira hau. Aikari a itũra rĩa Kĩamũcerũ nao nĩmaugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 30 makoretwo magĩtaha maĩ ona ciana ciao, na ikinya rĩrĩ nĩrĩkũmateithĩrĩria kũruta mawĩra mangĩ. Tũtũire tũkuaga maĩ tuthiaga nginya ithima stream-inĩ tũkĩhoyaga maĩ tũkĩaragĩrio ũru. Haha harĩ itangi rĩna mĩaka 30 rĩtarĩ rĩagĩa maĩ na rĩu nĩrĩkũgĩa kĩ? Gĩthima gĩkĩ kĩrĩ na ũriku wa mita 230.